Kono wa Ndumberi arauga na Seriani Poki. Tukamwĩra ĩũ. Ewo. Nĩ twathomithirio ndenge iria icio cia kũgeithania na rũrĩrĩ rũu kana rũthiomi rũu rwa Gĩthamburu. Nĩ mũndũ ũgĩtwo Nigeria, nĩ mũthigari ũrĩa wathamire rũrũ agĩthiĩ haha Embakasi. Agathiĩ kũrĩa Utawara. Yes. Na Seriani Poki. Ĩũ. Ewo, na nĩngwenda kũgeithia twana twĩrĩ. Joy na Kim. Joy na Kim marĩ kũrĩa Matũgũta, Gĩthĩga, Kiambu. Salimikeni, eh? Na Mwende mjitayarishe cukuru mwende nzuri. shuleni. Ĩti matirĩ thukuru? Joy ya cukuru. Kim nĩkanjĩtie. Nĩ ciana ngũmenya So mũno. Joy na Kim Tunawapenda. Nasalimiwa na Nkonjoro. Amewasalimia na amesema atawatembelea. I know Matogota very well. Njetereire Dr. Paul Kibisho, HSC QBE, aheo wĩra ũmwe wa aya matigĩtwo. Yeah. Paul, Dr. Paul Kibisho QBE nĩ ũmũĩ. Mawĩra maya maraumwo rĩ, niĩ nĩ njetereire Dr. Paul Kibisho akorwo ũrĩ ũmwe wa mawĩra marĩkũ? Mau. Arĩa mekũheo mawĩra maya. Agũthwo PS kana CS kana CS. Twetereire. With bated breath. Breath. Kibisho is my mentor at some, in some other areas. Ona gũtuĩka nĩ anjĩrire hĩndĩ ĩmwe ndĩrargue from a point of scarcity. But I like the man. I like him. Nĩ athomithagia maũndũ maingĩ mũno tondũ e ũgĩ mũingĩ mũno, na ũngĩenda wega rĩ, ta thiĩ ũrĩmũcerera na harĩa ũguo handũ hetagwo Panorama, wabici gwake. Thiĩ mũikare thĩ nake wabici harĩa barabara ĩrĩa ya Outer Ring. Ũthiĩ wabici gwake mũikare thĩ. Twarie. Mũikare thĩ na Gĩbico. Nĩ ahingũraga mũndũ meciria. Nĩguo, nĩguo. Nĩ atũmaga wanjie kuona maũndũ na njĩra ĩngĩ, na nĩ wega ona anjĩrire na niĩ ndigage kũargue from a point of ignorance, ngaarguaga from a point of information. Nĩkĩo wonaga rĩngĩ ona ingĩkorwo ndirĩ ũndũ ndiramenya ũndũ ũcio rĩ, ngoria. Thank you mũno. Tũingĩre ngathĩti ya Kibisho nĩ Daily Nation. atũteithĩtie mũno. Yes. Twanjie na ĩrĩkũ? Ngathĩti ya Daily Nation rĩ, nĩyo ĩratwĩra ũhoro wa the numbers cia gĩthurano kĩrĩa twerekeire rĩu. Nĩ wega kuga atĩ officially twĩna andũ mirioni 22. Twĩna kura 22 million, no kura ici ciĩha? Kura ici cierĩrĩ wa Gĩthĩnji, kũringana na mabu ya bũrũri nĩ njore haha mabu ya Kenya na magatwĩra o rangi ũrarũgamĩrĩra kũ. Kũrĩa kũnene mũno thĩinĩ wa Kenya gwĩtagwo Rift Valley, na nĩkuo gũkũ kwĩna rangi ũhana blue. Ti blue, nĩ nĩ blue? Light blue ĩyo. Haya, Rift Valley kura ciao ciothe, tondũ rĩu nĩ ndare rĩ, nĩ kura 3,344,217. Actually Andũ erũ. Okay, rĩkia, rĩkia, rĩkia Andũ hanini. erũ arĩa mareyandĩkithirie maita maya merĩ twandĩkithio kura nĩ IEBC rĩ, kuma Rift Valley nĩ andũ megũkinya 694,449. Acio nĩo andũ erũ arĩa mareyandĩkithirie Rift Valley. Ũkwenda kuga atĩa? Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, ĩratarwo Rift Valley ya kuma Turkana nginya Kajiado. Kaingĩ nĩ ũiguaga North Rift na South Rift, na ũgacoka ũkehererio Naikuru na Laikipia, ĩragwo ikagia kura ũndũ ũmwe na Mount Kenya. Nĩkĩo mũndũ angĩrigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma Rift Valley ĩrwo ĩna kura nyingĩ gũkĩra Mount Kenya? Nĩtũgũtarĩria Yoyo wega. Ĩ yothe ũrĩa ciarĩ tene. 8 ĩtiguo. Haya, twauma Rift Valley rĩ, tũthiĩ Western. Western nĩ karĩa kanyihĩrĩra harĩa ĩkarage gakona-inĩ. Gakona-inĩ. Haya, Western kumbe nĩ ihutanĩtie na kĩrĩa? Na Ũganda. Na Ũganda. Ĩĩ, tũriganĩtie na Ũganda. Actually mwena wa Busia rĩ, ĩkĩrĩ wa Ũganda. Ĩ, nĩ bũrũri ũngĩ. Haya, Na Western. Elgon. Western magĩa kura cigana ciothe? Mena kura 2.7 million na nĩ mareyongereire 300, na nĩ kuongerera mareyongereire 300, koguo maraĩ kĩndũ Ngiri 300 nĩ koguo maraĩ kĩndũ 2.3. Maragĩa matatũ mangĩ. Haya, Western nĩ tũthiĩ kũu kwacoka kũretwo Nyanza. Nyanza. Nyanza nĩkuo gwekĩrwo rangi mũirairũ. Nyanza nĩ andũ igana othe rĩu mena kura? Mena 2.5 million. Nyanza yothe ĩna 2.5 million, na rĩu nĩ Nyanza ĩtukanĩte nginya na Gĩthii. Haya. Andũ erũ nĩ igana maroire kura? Na nĩ wega ciĩkĩte nginya makiri maya ma igũrũ. Ĩĩ, 563,000 na angĩ 925. Erũ nĩ igana? 333,774. Gũkũ gwekĩrwo ngirini rĩ, nĩ gũkũ kũiyũire andũ aya tũrarĩria, na nĩkuo gwĩtagwo Central, ge gatagatĩ. Rĩu gaka karatarwo Nyandarua, Nyĩrĩ, Na ti Kiambu, kanene Murang'a onako, na Kirinyaga. Nĩ gakunderu. Nĩ gakoragwo ge kanini mũno. Nĩ kanini. No ke andũ aingĩ na ũtonga mũingĩ mũno. Ĩ, kaigana bũrũri wa Rwanda. Ĩ, nĩ kanyihĩrĩra. Kanyiha mũno. Gekwenda kandandũrwo. Haya. Kena andũ igana? Kena andũ 3,145,708 na na nĩ kũrĩandĩkithirie andũ erũ 243,043. Nairobi nĩ kadot kani nĩ ko gaka gatune. Ĩ nako gakuĩte gakuĩte ĩ gakuĩte bũrũri. Kena andũ 2,505,199. Erũ nĩ aigana arĩa maroire kura? 254,346. 254,346. Haya, nĩ tũthiĩ gũkũ kwa Ngoikoni. Nĩkuo kũretwo Gĩcũa-inĩ. Gĩcũa-inĩ Coast, ĩĩ. Gĩcũa-inĩ nĩ kaunti ithathatũ nĩ ũndũ akĩrĩkana 001 nginya 006 Lamu, kuma Mombatha nginya Lamu. Nĩ kwĩna kura 1,953,558 na gĩthũngũ kĩhuku nĩ kuga 1.9 million. Blue nĩyo North Eastern, kaĩ gũkũ gũtarĩ andũ aingĩ? Nĩ tondũ rĩrĩ, ndarigwo atĩ nĩkĩ kĩratũma North Eastern ĩtunywo rĩrĩ. Haha hena Marsabit, hena kaunti ya Marsabit. Ti Mandera ĩno ĩ gatagatĩ ĩkoragwo ĩkĩ nĩ Marsabit kana Mandera? Haha ĩgekĩrwo North Eastern, ĩgekĩrwo Eastern. Ti atunye. Yani rĩrĩ, Ciothe itinya. Kura ciagĩrĩire gũkorwo, yani yagĩrĩire gũkorwo North Eastern ndonaga ta yataragwo ũguo, Eastern ĩgatarwo kuma Andũ aya ti aingĩ, Njoroge, North Eastern. Bũrũri ũcio wothe andũ arĩa magaikia kura nĩ andũ 614,999, yani nĩ Kiambu maita maigana? Matano. North Eastern. Yeah. Nĩ Kiambu ithano. Yes. Ka bũrũri ũcio wothe. Nĩguo. Andũ erũ kũu rĩ, ona arĩa merũirwo nĩ maita ta manana. Andũ arĩa erũ kũu maroire kura nĩ andũ 113,105. Ngai ndeithia horere. Nĩ tũthiĩ kũrĩa gwekĩrwo ngire. Kũu gwekĩrwo ngire rĩ, nĩkuo ĩtagwo Upper and Lower Eastern. Upper and Lower Eastern. Kũu nĩ andũ aigana? Kũu kwĩna andũ 3,300,000 na kũrĩa yandĩkithirie andũ erũ 340,000. Ta nĩ tũthiĩ page rĩrĩ 7 nĩgetha tũnyite ũhoro wega, nĩgetha andũ manyite ũhoro wega. Aca, ndeciria ũndũ ũngĩ. Ngathĩti ĩno ya Standard rĩ, nĩ ĩtarĩirie wega mũno ũhoro wa numbers icio. Nĩ tũcoreire wega Ũguo ũndũ tũrĩ mũndũ reke tũkũrora namba icio wega na ngathĩti ya The Standard tondũ nĩ tũtarĩire rĩrĩ na ĩgatũcorera wega ũndũ ĩkahũthahũthia ũndũ tũkũhota kuona. I support you. Nĩ tũthiĩ page 6. Okay. Andũ arĩa maratigire wĩra makarũgame itĩ itiganĩte cia ũteti. Yes. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mũico wa mũndũ ũrenda kũrũgama atige wĩra wa mũingĩ agethe gĩtĩ kĩa mũingĩ. Mũthenya wa ira nĩ tuona Minister wa Devolution nĩ wathani ũyũ wa matũũra Charles Keter nĩwe ũrarĩ wa mbere, minister wa mbere kwanĩrĩra nĩ atiga wĩra nĩgetha akarũgame ta governor kũrĩa kwao kaunti nyenda mũno ĩtagwo ya Kericho. Haya, tũrĩ na minister wa maguta betũrũ agwĩtwo John Munyes. Kwao nĩ kũrĩa kaunti ya Turukana. Nĩguo. Nĩ aratigire wĩra akarũgame kuo gĩtĩ kĩa governor. Mũndũ ũcio ũngĩ watiga wĩra minister wa gatatũ aretwo Adan Muhammad. Ũyũ ararĩ wa ũiguano wa mabũrũri maya ma East Africa, nake nĩ aratigire arathiĩ kũrũgama kũ nĩ kwĩrĩtwo? Nĩwe ndĩrenda gũcaria. Tũtiĩrĩtwo. Ngathĩti ndĩandĩkĩte. Arenda Mandera. Mr. Mohammed and Hassan in Mandera County gĩtĩ kĩrĩkũ? Ngwĩciria nĩ governor. Haya. Tondũ all the officials acio wagweta, they are going for the governor seat. Ya, tweterere ũmũthĩ nĩ angĩ megũtiga. He mũndũ ũkũnjũragia kana minister wa Ngirigaca Peter Munya nĩ atigĩte. Ti mwandĩke haha na ndiguĩte. We nĩ ũiguĩte ũhoro Ningĩ wa mũthenya wa mũico wa gũtiga nĩ Nĩ ũmũthĩ. ũmũthĩ. Koguo ũmũthĩ twarĩkia ũmũthĩ rĩ, kĩũria kĩu angĩtũria rũciũ no tũhote No gũcokia. tũhote. Nzioka Waita ũyũ mũnene wa rutia wĩra kũrĩa kwa Thingira wa Iregi. kwa mũthamaki rĩ, ararĩkia wĩra wake ũmũthĩ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ, na arauga arĩkia ekuoya thimũ yake ahũrĩre President Uhuru Kenyatta amwĩre thengiũ mũthamaki nĩ twaruta wĩra nawe, ndathima thiĩ ngethe gĩtĩ kĩa gavana wa Machakos. Arauga egũtiga wĩra na itĩo ciothe iria ibataraine. Na ona mũndũ wĩtĩtwo Marshall Waikenda, Marshall Waikenda akoragwo e director wa political affairs kũrĩa State House, onake nĩ aratiga wĩra. Na kwĩrerwo atĩrĩrĩ, namba ya andũ aya matigĩte wĩra kũrĩa gwa thirikari nĩ aingĩ mũno, tondũ ithuĩ tũrarongoreria andũ arĩa anene, nĩwona? Kana arĩkia mohoro makoretwo makĩrora andũ arĩa anene. Matingĩandĩkwo acio angĩ gĩkandi iguaga nĩ others. Haya, kwĩna rĩrĩ, kwĩna CAS. CAS metagwo, No rĩtwa- tũmete, ka, nĩ ta mũnini wa minister Chief na njĩra Administrative Secretary. Nĩ ta mũnini wa minister na njĩra nguhĩ. Mũndũ nyendete mũno wĩtagwo Patrick Olentutu. Nĩ wa kũrĩa Naroko. Olentutu ararĩ kwa Labour, rĩu arathiĩ Naroko gwetha gĩtĩ kĩa governor. Olentutu. Patrick Olentutu. Nĩguo family ya Olentutu. Andũ ega mũno a kũrĩa Naroko. Haya, twĩna John Mosonik. No nĩ engineer. Nake arathi kũrũgama kũrĩa kwa kaunti ĩno ya Isaac Ruto. Bomet. Ĩĩ. Ĩĩ. Aya, okay. Haya. Twĩna Ken Obura. Ũyũ ararĩ wa East Africa Community. Twĩna Hassan Nur Hassan ararĩ kwa education. Hassan Nur Hassan ndangĩriga. Na twĩna Fred Segor ararĩ kũrĩa gũgwĩtwo kwa wildlife. Acio nĩ amwe arĩa matigĩte makarũgama gĩtĩ. Segor arathiĩ kwa Baringo agethe gĩtĩ kuo. Coka page rĩrĩ. Page 4. Page 4. Page 4 ya Daily Nation. Deputy President William Ruto arerire President Uhuru Kenyatta, bring it on. Ũka rĩu tũng'ethanĩre. Na njĩra nguhĩ aramũria atĩrĩrĩ, ũka tũng'ethanĩre. The deputy has told his boss that he has every right to claim the successes of the Jubilee government. Amũrire tuombire thirikari ĩno nawe. Kuga atĩ ndirĩ handũ njagĩrĩire gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩragathĩrĩrio. Page 4. Handĩkĩtwo atĩ anybody imagining that they can deny me credit for things we did that succeeded in Jubilee are wasting their time. Tondũ arakĩũria atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka thirikari nĩ ĩrutĩte wĩra ndirĩ wayo. No hĩndĩ gwatuĩka ndĩrutĩte kũrĩa kana ngirĩtie ĩrutwo ndirĩ wayo. Rĩu agakiuga atĩrĩ, acio mara-imagine atĩ ndiarĩ ho nginya thirikari ĩkĩũmbwo rĩ, nĩkĩ? Nĩguo nĩ ngathĩti yandĩkĩte, nĩguo ũrĩa araiga, I made equal contribution to the success of the Jubilee administration. Nĩ ndarutire wĩra. Nĩ Ruto arauga. Ũguo bring it on. If it is plans on constructing the roads, angĩkorwo nĩ mĩbango ya gwaka barabara, I sat with you at the table na twabangire hamwe. Ĩni. Okay. Na iroka mĩario ĩno ĩroka thutha wa President Uhuru Kenyatta kwaria kũrĩa Mombatha, kũrĩa are President erega kuga atĩrĩrĩ, forget busybodies owning Jubilee government success. Koretwo kuo Jubilee ĩkĩruta wĩra. Rĩu President deputy aracokeria President aramwĩra atĩrĩrĩ, bring it on. Ũka tũnina tũcindane. Bring Ũka, it on. Bring it on. Nĩ ngathĩti yandĩkĩte. Yes. It's Bring not it, me. Bring it on. Nĩ ta kũigĩrĩrwo kanyamũ karĩa tweragĩrĩrwo tharia njata. Ĩni. Ĩni. Bring it. Araigire atĩrĩrĩ, On. I have kwanja igũrũ aramwĩrire, ngoretwo siasa-inĩ mĩaka mĩingĩ, nĩ Ruto ũraria. Nginya kũmenya atĩ maũndũ maingĩ mabangagĩrwo obici, no mathiaga kũrutĩrwo ground. Nĩguo ũraiga, thoma, thoma hau rĩrĩ, 1, 2, 3, 4. The second call, the fourth column I have. The fourth column I have. I have been, been in politics long enough to know that you plan theories in offices, but you execute in the field, and sometimes on top of cars. Tondũ President nĩ araigĩte atĩrĩ, andũ aingĩ matirĩ na kũu magĩthiĩ kwanagĩrĩra maũndũ na kũu barabara, kana wĩra ndũrutagĩrwo na kũu barabara. Nĩguo deputy ũrĩa amũcokeria, amwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ngoretwo siasa-inĩ kwa ihinda iraya, kũmenya atĩ maũndũ mathiaga magabangĩrwo obici, no wĩra ũrutagĩrwo kĩ? Rĩu rĩ, Deputy President wa bũrũri wa Kenya arera President wa bũrũri wa Kenya, who is the commander in chief, kũringana na ngathĩti ya Daily Nation, bring it on. On. Okay. Nĩwe wauga. Nĩ ngathĩti ya andĩka. Bring it on. Yes. Aradea commander in chief. Bring it on. On. Haya, no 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 ririkane President nĩ araigire atĩrĩrĩ, wĩra nĩ ũrathirire rĩu nĩkĩ? Nĩ Nĩ siasa. siasa. Haya. Bring Tũthiĩ it on. on. Haya. Ũkwenda kũndwara haha? Ya ngũgũtware page 5. Page 5 iratwĩra No atĩrĩrĩ. niĩ kĩndũ ndĩra bring, eh? Eh? Oh, page 5, okay. Page 5. Kama uguo ndĩna kĩnyũrũri. Ndũrĩ kĩndũ ũra bring. Mũnene erwo Haya. bring it on. We ndũrĩ kĩndũ ũra bring. Haya, okay. Haya, ngathĩti ya page 5 ĩratwĩra atĩrĩrĩ. Nĩ mũndũ gwĩtwo Keter. Keter ona gũkũ ndundu-inĩ ya maminista rĩ, aronekaga tarĩ outsider. Aronekaga atĩrĩrĩ, ine, nĩ ta kana karĩa kageni. No, no, ka, no, outsider rĩ, nĩ mũndũ he handũ, no nĩ ũroneka we ndũkoragwo wĩ wa gũkũ. Wĩ handũ ũtarendwo. Atĩ ona arĩa abutwo mweri wa ikũmi na ũmwe, Arĩa athiĩ. agĩcenjio kuma ministry-inĩ ĩyo ya Hinya tũhũthagĩra nĩyo ya energy, agĩtwarwo kwa devolution. No he handũ herwo atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Keter akĩingĩra ministry ĩno ya maguta kana ya hinya ũyũ tũhũthagĩra rĩ, yarĩ na mbeca nyingĩ mũno. Kũratuĩka yarĩ na ũtonga wa 73 billion na araũtigire ĩna ũtonga wa bilioni 3. Ha? Kũrĩa. Ndũngĩmenya kana nĩ kũrĩa kana nĩ kũhũthĩra, nĩwe wagĩrĩire gũtarĩria. Cokera, tacokera hau. Aratuĩka atĩrĩrĩ, akĩingĩra ministry ya energy rĩ, yarĩ na 78.3 billion ũtonga. Ũtonga wa 78.3 billion. Billion. No akiuma kuo Akĩingĩra rĩ, kuo aratigire kĩ? Atigire 3.2 billion. Faida kana hathara? Mbeca iria cirarĩ kuo, noguo wakora kwĩna mbeca ta icio kana maũndũ marĩa mekuo, no rĩu magũagũa nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Rĩu no atarĩirie, tithi tũngiuga nĩkĩ kĩrekirwo, no kwarĩ na 78 billion ciaikũrũka nginya 3 billion. Akiuma, akĩingĩra kuo kwarĩ 78 billion. Akiuma aratigire 3 billion. Ndwara hau hangĩ. Haya, tũthiĩ page k, tũthiĩ page 8. Page 8, eh? Yes. Page 8 rĩ, kwĩna cira wĩ kũrĩa kwa ICC. Ĩĩ, nĩ cira wa ICC, eh? No ririkane wakiri ũgwĩtwo Paul Gicheru nĩ etwarire kũrĩa igoti rĩrĩa ICC, kũrĩa akoretwo agĩcira, na tũkĩigua atĩ andũ amwe aira nĩ mararega gũthiĩ kũruta wĩira. No rĩu he mũira ũmwe kũratuĩka wĩtĩtwo nĩ ICC kana wĩ ũhetwo thamaji, ũhetwo gũcamonwo, wakiri ũmwe, kana mũira ũmwe waregire gũtestify kana kũruta wĩira. Aretwo a hostile prosecution witness. Na nĩ kwĩrĩtwo thirikari ĩmwe, ndĩragwetwo nĩ ĩrĩkũ, o thirikari ĩmwe thĩinĩ wa thĩ ĩteithĩrĩrie kũhe ũikaro na ũgitĩri mũira ũcio, nĩgetha agathiĩ kuma mweri 15 mweri ũyũ tũrĩ akaheane wũira igoti-inĩ rĩa ICC ũkoniĩ ngahĩha iria ciekĩkire Rift Valley thutha wa gĩthurano kĩa thutha mwaka wa wa 2007. Ũrĩa andũ moragirwo, macinĩirwo indo, maingatirwo mĩgũnda-inĩ yao. Mũira ũyũ aheo ũgitĩri athiĩ akarie cararũkũ nĩkĩ kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ Rift Valley. Nĩguo kũraiga atĩrĩrĩ, kũratuga this comes after a week Kenya nĩrerirwo ĩsecure the attendance of another witness. Thirikari nĩrerirwo ĩcarie wakiri mũira ũngĩ, mũtigĩre nĩ yamũrehe. The prosecution says the two witnesses are crucial in the case against lawyer Gicheru. The lawyer is accused of bribing witnesses in the Ruto Sang case. No nyita ũyũ ũyũ wakiri ũyũ rĩ, kĩrĩa arathitangĩrwo rĩrĩ, gũthoga aira na ũira ũrĩa ũngĩahotire kuona nia Ruto na Sang mena mahĩtia igoti-inĩ rĩa ICC. Kũu nĩkĩo athitangĩtwo. Rĩu kũrĩ amwe arĩa ma testifyire against Ruto nĩ maretwo na thirikari rĩu matwa ĩmatware. Rĩu kana nĩ megũthiĩ kana nĩ mekuoneka rĩ. Thirikari nĩ thĩna ũngĩ. Thirikari itũ, Kenyan government has been tasked. Ĩtware, ĩtware ĩneane aira. Kenya was asked to secure the attendance of another witness that the court had termed unreliable. Thirikari ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Uhuru wa Kenyatta, president ũrĩa werwo bring it on. Haya, nĩ tũthiĩ page 11, ũhoro mwega. Haya, tũhe icio no nĩ gũcokia hangĩ. Page 11. Page 11. Kenya nĩ tũhotete kũhũrana na Omicron. Curve ya curve ya mũrimũ wa COVID ĩrĩa yambatĩte mweri wa Januari na Dithemba nginya ĩgĩtũhahũra rĩ, Kenya nĩ ĩhotete kũhũrana nayo na curve ĩyo kana ũhoro wa mũrimũ ũcio nĩ ũcokete thĩ. Na kũratuĩka mask nĩyo ĩronania tarĩ njĩra nene mũno ya kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19. Gwĩkĩra mask na kwĩhumba mask. Nĩ ũndũ wa Mask bata ĩraiga mũno. it is one of the biggest strategy. Na nĩyo yonanĩtie atĩ ũngĩenda kũhũrana na mũrimũ wa gũtamba kwa mũrimũ wa COVID, Ĩkĩra ĩkĩra mask. mask. Wekĩra mask, chances cia kwaga kũgĩa nĩ nene. Ehe, Na handũ kwendete na no kũndwara. ũkore ona ithuĩ nĩ twehereirwo nĩ ũndũ wa gwĩkĩra mask rĩ, nĩkĩo tũtarĩ twaũgĩa. Koguo Nĩ Ngai gũtweherera, tondũ twambire tũgĩthecwo cindano na tũkĩra andũ mathecwo njanjo, then tũgĩcoka tũkĩrwo tũikarage tũrĩ atheru moko na tũgaikara tũgatiga gũkuhanĩrĩria mũno na tũgekĩra mask. Hau wa gũkuhanĩrĩria rĩ, Nĩ haremete nĩ mũno. haremete. Haya, he handũ kwenjete ũkwenda kũndwara itaneka atĩ, ehe. Page 10. Yes. Ngũhe ndeto cia Embakasi Ranching Company. Andũ aingĩ nĩ a Embakasi Ranching Company, Njoroge, na mũno andũ a Nairobi, Kiambu na Murang'a, no aingĩ ao nĩ makuire nĩ aciari aitũ arĩa manjĩrĩirie kambuni ĩno ya Embakasi Ranching Company, andũ a Nairobi, Kiambu na Murang'a. Na mũndũ ũngĩenda kũmenya mũgũnda ũcio ũkoragwo ũigana atĩa rĩ, ũkoragwo wĩ wa ĩka 24,000, 24,000 acres. Acre ranch wagũrĩtwo wĩ wa Kũrĩithio ng'ombe na mbũri cia iria, dairy, na kũrĩma 45 years ago tũtiarĩ bũrũri ũyũ. Na gwatuĩka atĩrĩrĩ, Minister Karonei aratwĩra atĩrĩrĩ, minister wa mĩgũnda aratwĩra ũngĩrora rekondi cia mũgũnda ũcio, 1972 they were a mess. Hĩndĩ ĩyo na gũtirĩ kĩndũ kĩahotire kuga ng'ania, tondũ waroraga mũndũ areheirwo karĩthiti, ũngĩ karĩthiti kau gabuku kau rĩ, mũndũ ũrĩa warĩ nako ũmwe nĩ akuire. Ĩĩ. Rĩu kwanjĩrĩria mweri 14, mũthenya wa Valentine, mũndũ wothe ugaga nĩ arĩ tĩri Embakasi Ranching Company nĩ arabatarania gũgathiĩ gũcaina lease kũrĩa wabici-inĩ cia Orwai, nĩgetha ũhoro ũyũ wa title deed cia Embakasi ũkinye mũthia. Angĩkorwo nĩ ugaga nĩ ũrĩ broti Embakasi, na reke tũtenderi haha nini, nĩ ũgũbatara gũgathiĩ na indo ici wabici-inĩ ciao kũrĩa Rwai kuma mweri 14. Original identity card. Ũkue gĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri kĩrĩa original, ndũgakue duplicate kana photocopy. Ũthiĩ na gĩbandĩ gĩaku, nĩ aciari tũrarĩria. Ũthiĩ na gĩbandĩ gĩaku. Copies of share certificates. Marũa marĩa waheirwo megiĩ metagwo share certificate, waheo we nĩgetha ũmenye nĩ ũrĩ mũgũnda kũu, ũke namo. Copy. Ĩĩ, copy. Ka original ndũga Ĩĩ, kau no wambe ndũgoke nako. Ũke na gacopy. Copy. Ũthiĩ ũrutithie photocopy, ũke nako. One. Ga share certificate. A copy of the Kenya Revenue Authority personal identification number. Ũke na PIN yaku ya KRA, ũke na PIN ya KRA. Ĩyo. Koguo nĩwaigua maitũ, wambe ũke na woe gĩbandĩ gĩaku kĩige wega, woe share certificate yaku, ũcoke ũthiĩ hau handũ hetagwo cyber angĩkorwo ndũrĩ, woe KRA PIN. Haya, ũcio nĩ mũndũ ũrauga nĩ arĩ broti Kũu. kana mũgũnda Embakasi. Company directors a Embakasi Ranching Company nao marerwo magoka na indo ici. Angĩkorwo nĩ ugaga wĩ director wa Embakasi, a copy of the registration certificate. Ũke na marũa ma kambuni marĩa ma kuonania nĩ ũrĩnjĩcĩte kambuni ĩyo yaku. Angĩkorwo nĩ ugaga wĩ director kwa Embakasi Ranching. Yes. Number two, KRA PIN. PIN ya KRA hatirĩ andũ ĩraga. Ha. Number three, a certified copy, Copy. of CR12 form. Ĩyo ndiyo nĩ ndũ. Ĩyo ĩkoragwo na list of other directors kana arĩa angĩ marũgamĩrĩire kambuni ĩyo kana trust ĩyo wĩnayo. Takururĩra a certified copy. Ĩni ĩhũrĩtwo nginya mũhũri kana ĩ authenticatĩtwo nĩ itha thirikari. Na wa mũico. Ũngĩthiĩ kwa ũngĩthiĩ actually ũngĩthiĩ kwa e-Citizen rĩ, nĩ gũkũrutĩra ĩyo copy ĩyo ũngĩenda, no ndĩgũkorwo ĩ certified, nĩ gũkenania nĩ ya thirikari. Nĩgetha tũtigathiĩ kũu ithuothe tũkiuga twĩ directors a Embakasi. Ĩni. Haya, ya mũico, copies of the national ID. Acio maretio copy matinetio gĩbandĩ. Haya, angĩkorwo nĩ mwagũrĩte broti ici mwĩ gĩkundi. Kamau and Sons, Njoroge and Sons. Haya, mũrendwo mũke atĩa? Mũrendwo mũke na rĩrĩ, certificate of registration. Ehe, ya kuonania kambuni ĩyo yanyu kana gĩkundi kĩu kĩanyu. Copies of KRA PIN, ĩno ndĩagaga. Ĩĩ, KRA PIN no nginya ũkorwo ho. Nĩ kĩ? Ũgakĩrĩha stamp duty. Oh. Na stamp duty no nginya thirikari KRA ndĩroka atĩ haha nĩ ũndũ wa atĩ maũndũ manene, nĩ mbeca ĩrenda, nĩ thirikari ĩkenda mbia. Na the national ID. Nĩni tondũ waneo mũgũnda ũcio Kamau rĩ, waneo mburoti yaku rĩ, ĩthĩ ndwagaĩrwo kana nĩ mũgũnda, no nginya KRA ĩkũhe kĩndũ gĩtagwo stamp duty, nayo no nginya ũkĩrĩhĩre. Reke thome haha na gĩthũngũ ta ũrĩa. The minister said it is an offense to present fake or forged documents, adding that no title deed would be given for disputed plots until the cases are resolved. Nĩ mahĩtia na kuna watho na kũndũ ũngĩkora thĩna-inĩ ũngĩhĩtia ũrehe maratathi ma ngungo kana maratathi ma kũhenania kana maratathi ma mathara, na nĩ mahĩtia mangĩ manene mũno gũtigĩrĩra atĩ ndũnaneana na gũtirĩ mũgũnda ũkaneanwo wĩna maratathi mena kana handũ hena nganja ngo plot yaku ĩna ngarari kana hena andũ angĩ menayo, ndũngĩnengerwo title deed mũcira ũcio ũtathirĩte kana mũtaiguithanĩirie. Tũthi page 16 tũrĩkie na cartoon. Okay. Na kaira cartoon ĩretwo page 16. Ndeto icio cia Embakasi nĩ twacitarĩria wega, tondũ andũ aingĩ manona ruo, andũ aingĩ manarĩrĩra mũgũnda ũcio Njoroge. Ĩĩ, na gũkua. Na gukua na thirikari nä ĩrenda rĩu ũhoro ũyũ ũkinye mũthia. Meci ĩyo ĩkoretwo kuo ĩthire, nĩkĩo waigua merwo moke na indo icio, na wĩra ũcio ũkambĩrĩria mweri 14, mweri ũyũ tũrĩ wa ĩrĩ. Ũmũthĩ nĩ mweri 9 na nĩ Jumatano, koguo mweri 14 nĩ mũthenya ũrĩkũ? Mweri 14 nĩ Monday. Nĩ Monday. Ĩĩ, nĩtũraririkanio mũno mũndũ wĩna mũndũ wake no nginya waikara ũkĩririkanagio Valentines nĩ ya Nĩ oka Monday. Mũthenya mwega. Ĩĩ, Monday. Monday nĩ Ithuĩ njega. tũgakorwo wĩra. Ya gũtirĩ Valentine ya Monday, korwo nĩ Friday, Koguo Saturday. ta rĩu Kevin Njũgũna wa Kamau na mũndũ gwĩtwo Kevin wa Meki rĩ, acio no magĩtware andũ ao Valentines. Ithuĩ tũgakorwo wĩra. Ithuĩ twĩ wĩra. Mm, eh. Haya, Mweri 14 ĩgakorwo ĩ Monday. Nĩguo tũrĩkie na cartoon page 16. Na yekĩra mũndũ wĩ wabici akĩruta wĩra na andũ angĩ me igũrũ wa ngari mena ing'ero. Na ngari ĩno nĩ nyandĩke, yandĩkĩtwo atĩa? Yandĩkĩtwo UDA. Na mũndũ ũrĩa ũraria na thimũ aroria atĩrĩrĩ, "Halo, ĩno nĩ obici ĩrĩa ya harĩa rũgongo igũrũ wa nyũmba?" Me ngari igũrũ. Me ngari igũrũ. Maramĩta rooftop office. Haya, hena mũndũ ũkuĩte kĩbaũ, nĩwona? Ya kuga 2022. Na ndekũriga. Na he mũndũ ũnyitĩte thimũ. Na ndĩrona atĩrĩrĩ, he mũndũ kwaragia na thimũ, acoka erwo ambe ige thimũ ĩyo kando. Amĩnyita anyitĩrwo ĩngĩ. Na mũneani we no ĩngĩ rĩ, ndekũriga. Ona mũneo. Ona mũneo ndekũriga. Haya. He ũngĩ wĩna ing'ero, ndekũriga. Haya, he Me mũndũ ngari igũrũ, nĩkuo mararutĩra wĩra kũrĩa igũrũ. Makĩhũra wa bĩbĩ, na he ũngĩ ũhoreire wabici, nĩ nyamũ aracaina. He wabici nĩ araigua kĩnegena rĩu nĩ kĩ nĩ Aya, aya. Katũhorere. Ngĩ Kamau. Bring it on. Ĩ tũikĩrie. Mohoro mekĩkaga o mũthenya, kũndũ guothe, mathaa mothe. No njeterere kwĩrorera na gũthoma kana nduĩke ũmwe wa kũmemerekia ngĩtũmĩra thimũ na Citizen Digital App. Niĩ ndĩ Wananchi Reporter. Mohoro ma gũcanjamũra meyumĩria hakuhĩ na niĩ, ngahũra mbica na video ngekĩra thĩinĩ wa app, na tamenya mbica kana video yacagũrwo ngegwatĩra ciringi 1,000 na rũgano rwakwa rũkamemerekio gĩcunjĩ-inĩ kĩa Wananchi Reporting thĩinĩ wa Citizen Digital App. Ndũgatuĩke mũira wa